wabere negeithi nyingi muriega ma fans murega nyu mukoretwo mugi subscribe nyu mukoretwo mugi share story no ya usi na igige gore gutogigikira ngai wamwe akimurathime nira tukoretwo tugitwaranite wega ginya riu haria tugikinyanitie na rugendo turaigire tutirakinya ha rugendo no turathi tuthiite na mbere ginya tutigirire muturire wa Rosemary kana usi aria makimwe into bracket usi ngai nĩ na mbere ngĩmwĩkaga wega mũthenya wa mũthĩ ndĩ gũkũ Beyond All Love Rehabilitation gũkũ mwena wa Naikuru haha Job Center ĩrĩa ĩkoretwo ngai akĩmĩhũthĩra ĩkĩrutĩra Rosemary wĩra mũthaka ũguo mũrona hana we na kana gake thikũ ici ndĩramũrire nĩwe na family yake tondũ rĩu family yake ndĩkĩrĩ haha ndakĩmĩkuĩte haha na nĩkĩo ndĩgatuĩka mũthenya wa ũmũthĩ atwarĩria atarĩ na maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩkanĩte rĩrĩa twarĩ na baby shower kwendeke arari na birthday ndio ndakora hoteli gukorwa agitwira uri akoretwo agitwarwo ni Beyond All Love Rehabilitation ukumona wa Nakuru turugamirwo ni Madam Virginia ekuria mwena wa bururi uria wa ndege bururi wa nja na nitugicoketie ngatho nyingi muno ni tondu uria akoretwo agika tondu mwenye macho abui tazama na ciekone ciaria ukiraka kanua matendo tunaiona na tunaona vile ameshikilia Rosemary na physically ni tuonete ngai rudi na tugeithio ni Rosemary abe atugeithie atwira koretwo agitwarithio tia tumugora twibisi tuigwa kiaria ru muthe taita maundu maingi agitwire muturire koretwo ari Beyond tuga all tugagati ni muno reke ngwire ni Beyond All Love Rehabilitation ikoretwo kimutwara tena ndio tuna Rosemary gakenete tukwa tu serious Amoye. Marĩtwa makwa nĩ Rosemary. Mũthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu. Nĩ rũgendo rũrũ. Kuma rĩrĩa twambanĩirie nginya thaa ici. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ wega. Maũndũ no mega. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kiriniki, ngarorwo nĩ Ngai no mwana arĩ o sawa no arathaka wega. Na rũgendo nĩ rwega. Na kuma rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ nyonete Ngai mũnene tondũ ona ũrĩa ndoragwo gũkũ ti andũ aingĩ mangĩrorwo no niĩ manjete ndĩ wa mwanya makahe wendo ũcio ngaigua ngenete ũkaigua wĩ mũcanjamũ biũ koguo thabarĩ ya mwana nĩ ĩkoretwo ĩ njega thabarĩ yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega na rĩu gũkũ he mũndũ ũngĩkorwo ũkĩhatĩrĩ nĩ he stress ũkoragwo nacio gũkũ aca ndirĩ na stress ona ĩrĩkũ ngoragwo ndĩ sawa tondũ ta rĩu nĩ mũrona hĩndĩ ĩngĩ twacemanĩtie na Rosemary ndani na gacwĩrĩ gagatune rĩu na gacwĩrĩ gagatune nasi ake na ndagĩtarĩ yake maikaraga ta sister na brother no mũikaraga ta matikĩnyana nĩ na kĩgathi he madamu wĩtagwo Agnes he madamu wĩtagwo Morinĩ he mwingine anakaaga kama Ruto naitwaje Dr. nani Mutuma anatuma urakare Mtuma utiri hindi ndirarakara ni ndo wa na kuna daktari mwingine Marcos asikiangi hata Kiswahili ni Kisugu peke yake amekuwa akikupeleka aje amenipeleka vizuri sana na nigoda muroreri ukorwo kimezo na kija hari yaho itanarehe Rosemary guku ni athiete kungi anagera kungi na ni ajire guku ni kwa mwisho tondu kumutwarite wega uko ni muhuragwo asa uko ni mukomagwo asa ni murumagwo asa ule wi haria nja tondu ndorehero ni matwirora haria TV ni ri ungira mundu wina mwana wake wenda kura mundu wina muthuri wake mundu nani kwa yake tutarathie tukathike mataragiria tutikurika turarikia no tuwa tukimataragiria ni wonete Ngai wokita guku tari muhono wokita guku wa kanyugi na thaici no muhoreru etego no le gucoka kwa imire asa ndingĩenda na hanini tondu maundu maria ngereire hindi yo nda huthira indo icio ni maundu mandwarite kwa ngoma na ngaga kiene no riu thaici at least ni ndirona kande mundu na wina riri na ingiendeka handu togo mundu wina mwana wake angikoni ndacenjire gutire mundu tangicenjia amen oh my god ndikamigwa testimony yo akoni Rosemary wacenjiri gutire mundu utangicenjia nikio ndirigire kinya mwana uyu ndeguciarirwo thibitari huthu eguciarirwo thibitari ya andu aria mepata ya andu aria togu kundu ekurorwo wega kundu
Mayani na Githweli mahali atatilitiwa vizuri. Juu huyu tulisema mwanzo wa sinema. Mwanzo wa sinema nilitabiri nikasema huyu ni mfalme. Unaenda tu haha baby shower. Mundu witwa Agnes ile atwikiragia piriganya ngamwana wa Gabriel ngamwana uyu kaniki. Ni ndarugamite nati is the king. Tumechini makwa ndigwaga queen, ndaigwaga king. Na today is a king. Ona tukuo turia ndoka na tuo tukara tukuo twa muthuri. Twa muthuri. Ku ni nyuthi na mbere kunyitira usima. Ngai amurathime muno. Tukuna watu wengi wanaendelea kumshikilia. Twambiriirie na mwene Rihabu. The first lady Virginia. God bless you so much. Na rä mathite na mbere kumuhoera kuri aingi mathite na mbere kumunyitirira kuri maiguaga ta turihaga nyamu no bati kuri hongiriga na mweri kuri mundu wigaga kinyanya ni gukuriha mweri uyu akariha Ngai wa mwamurabe muno na mwike wega na madam tondete muno murata witu witagwo Dama Riswa Dama Mobile Spares kuri mono wa Nairobi Ngai akurabe muno my sister tondana ni uthia na mbere gutunyitirira na Ngai na mbere kumwika wega na andu aige muno mundu waga ngiri yake mundu wa matano make akoiga nundu wa Mary kana nundu wa Rosemary. God bless you so much. Tuga gutiri besa nini na niko tukite haha muthenya wa mu tugetha ginya besa turetha besa cia thibitari ruto cia Rehab akuriha meho akuriha Rehab meho na akuriha thibitari meho ku mwira ni gwera wewe hau tondu ndramenya maundu maria mabangeirwo Mary Rosemary thibitari ria rathi ana mutumia wakwa ati ndamutwarite ni thibitari ya goro tondu ara meta ngaina na ngoina ngaino ni ara marora mwana kana isama akamura kaya kene tiga kanithire na gikare mwisha mega na turiona agikorwo rehabilitation ino ni ya hali ya juu ona thibitari ndake muonda mutwara medical niki tondu rure ona twikite cerebu ndangitwarwo kundu uguo arabatara mwana uyu arorwo wega atiritwo wega na Ngai ni guturathima tondu reke ndimwire wenda gukarathimwo ni Ngai he mundu the best hata wale wasikiki kumsikia hiyo inaitagwa the best pe mtu the best ukitaka kufanyia mtu kazi mfanyie the best why tondu Ngai nake gukuhe the best nijua ndigiri makoro tonga kifata rugano rugu na rukaragwo hau kuma party tu na andu tu party kida ici tu party ya iguru muno abado mwana ciaro no gamoni thibitari yo ningakorwo guku na nija kanjire flight dare thie mweri uyu wa 11 no guthie December riu ni undu waku ndigirire ni wateithika na nditikitie Virginia mundu gitwo Rosemary no jakishole kigetha tongita nakyo mutorino wake gikorwo gikiruta wira tondu riu ngirora uguo hana nirona gacubiri Ngai ni amurathimite ta kira mundu toyu ati ningi no tuwe mundu toyu tuge ati mieri ni yathira acoke na guku gatundu asa gatundu gutiri na ndita mahana ta we ni mundu wa Nairobi we mundu wa ruwa Naikuru Nairobi shopping wacoka ku na wina ndereba ha akone ndereba wenda gucerera susu tugacerera susu ndereba winake tugacoka ku tuwe ugicoka ku na ucoke wasu ni wa kodro ni twasindi nataka zindire heto switu hau soto haya mo teke ku ke tu ke ku ndetikia Rosemary turia waku ni guthi wa na mbere wagirite muthamaki oka nake muthamaki egutiritwo no rehabilitation ino ya Beyond All Love tondu ngeni ugikurura haria ha Beyond All Love no wendo ginya wa mwana Russia kugu kuigwe wi sawa kugu ni kira ndahoya andu aya tuteithie na mbia ndikanora ni kumuhoya mona ni nyoka ukuhoya no kinya nyoka ndi muhoye nigetha tukinyanirie kioneki giki nigetha na aria ngimena kuria njari tuhote kumanyitirira no tondu ndirarira andu angindamira ndingiamba kuoya rugano rungi itambite kurikania na uci nyone kana gaka kamtithagia wira uyu ni kariku tondu huyu mtoto ndiye anafanya kazi yote huyu ni malaika wa Mungu huyu ni mtumishi huyu aje na kinyanya no kinyage nguo kinyanya no kinyo hange aya leo hauda
no nginya twetere muthamaki uyu nigetha mamu wanogoka ri tukamuna ninge ni anogoka riu tuone usikane ukore muraihu kidogo usimiri tutalo ndirete tuone ruma kone riu ningi utari muritu wikaire tukangiri kana ge kando kana kega kana ka mwathani muraikari ka twageta Gabriel kana Daniel no igacoka tu meta Daniel ni agikiri muri ameu kana gaka wageta Daniel rugi geta Daniel gaka ni agikiri muri ameu no ndangire wageta Petro no kodo gauka Judas gau punya lutu geta Gideon bukan dari kuen ayo mana ni waktu ni kamu jodoh kamu itu kata itu kamu itu oleh kamu itu kamu itu anu kamu yenu mana dia lu mau nak apa gue kamu itu itu oleh kamu itu tu kayaknya gue itu oleh kamu itu nggak tuh kamu itu lu tuh herokan Tunadamu ya kwa zawadi kule ya ti push. Kule tu wa push. Bado wa push. Asa. Nda tukina matana tigi watu bino ke push. Kuka uko na haja. Ndio ika jau ndio wa push. Wewe wa CS. Kuma mwana wa bebe. Na lebu yo. Wojo CS. Ko totali ya rugalo. Ada matoi. Ugo muranyona haha. Mwana wa bere ndagire CS. No wake ari guthio CS togo tikarugendo kahuthu au ni gwikira ngai no maundu mothe ni mekwagira kyo ndiriga mundeithiririe ngai ni akumurathima na thibitari ndaiguire kamuhwa ndaigua ni thibitari iraitwa atia specialist specialist ewo gureko anira mini etago specialist ni kuthiate ukoretwo ugithikiriki na Virginia nginya kurathima muno ndakoretwo agithi medical ndakoretwo agithi specialist tukianire specialist ukothite clinic ya mbere na ya keri agathi ngina ngona ngaino ukona ngaino ya aruthiete ndi hakuhi guthi I mean boro ndi hakuhi guthi ultrasound ya muico na tondu riu ndimoe rugano rwaku wega ri kuria guothe wari murwaru we ni wahonire ndahonire fiu that is God nginya magego ni ahonire riu ndenda thibitari araigua gitwo specialist nguruma specialist thibitari huthu ni rabatara mbeca na njiguaga kuu mundu agira mwana kuu arihaga mbeca nyingi we ni ndahutirio muhwa ndigwa kuhuthira ngiri 200 ndigwa kuhuthira ngiri 200 koguo ikorwo wi hau no utuhe 50 andu tana 50 na agaikara thiku cigana Agnes thiku ithatu agaikara thiku ithatu na tondu ni uguo ni specialist na tungiuga ni gutwara mundu ni atwaragwo India akahuthira milioni 3 ri gitigu ukakahuthira milioni 5 ri ukakahuthira milioni 6 ri ni undu wa murimu ri no uyu witu ti murimu ri turara kugitira mwana uyu ime wega ri na ime ni andu mathomeire uyu wega ri na kindu kega ni kirithago tutingiaga 200,000 tutingiaga cia guteithĩrĩria mwana uyu thibitari koguo agikorwo wi hau no ngene muno mangionengera mundu gwitwo Madam Virginia 200,000 ciumite kuria aria mendagira Rosemary maundu mega tumunengere ugo cika bahasa ugo katumutumire tumure that is 200,000 cia Rosemary no jigwa wega muno to mama ndamu ndio zitawira muritu tikuga tena ndagitwaro thibitari ya raithi no hekira turagitira rekei twike uguo mwana ucio arikia guka guku no mutikana no guteithia guci Mary ginya akehota aime gukwe muhota niki tondu rira Mary akaima guku ri nake ri ni akahe mundu ngi chance
na korwo umpurufe watiriri akorwo ni Rosemary wahotana ona ucio nginya gwikate ni akuhotana koguo nto ni njui ni kuri thibitari na cigoro makiria ni kuri thibitari cigoro makiria na nä må kona rå gandå ruothe nä ngamå twara mwona thibitarä å rä kinyanä ire ndå må kanjia kä rania nä matå hä ngä ciraga tå thiä thibitarä ngä ma merä na ndä hana magana merä ngamå twara nginya kå u koguo Rosemary wä harä ri ngakorwo hau kä gä a mwana gakorwo hau ndå na ndagä tarä waku wona ndagä tarä waku koguo ena ndagä tarä rå rathiä na mbere kå må rora nä we å rora mwana å cio wa mwana na twarike marumo mothe no ngamwira haria turona tutigitie hanene uraigua tariki koguo na wiki muno tukorwo tuonete ngiri magana merĩ tukorwo tũrĩkĩtie rũgendo rũu na arĩa makoretwo makĩnjĩra Kĩnyanya nĩ ngũrũgama nawe tũkũrũgama na Rosemary no tũkĩte tũkageria ũrĩa wothe tũkũhota na ngũ cia mwana twĩ nacio hau nĩ twamba twacokeria Ngai ngatho Ngai amũrathima na Virginia Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima tondũ nginya pampa nĩ tũkuongerera pampa cia mwana nĩ ikuongererwo nĩkĩ kĩngĩ twabatara mwana nĩ agũragĩrwo mũnyonyi mũnini mũnini wa maĩ ndikĩndaga gĩciara rĩu irio imwanganye na ndinasko ndajĩtagio no andĩka mũnyoni ka mwana mũnini nĩ ũndũ wa maĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũteithia Rosemary nakĩo gũkũ nĩ koragwo na guoya gũkũ njugaga biũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Rosemary ti wakwa nĩ witũ ithuothe na gũkũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno gũkũ mateithĩkĩire gũkũ kuma rĩrĩa Rosemary okire gũkũ marĩ kũgĩte ciana nyingĩ mũno iteithĩkĩire kũndũ kũrĩkũ na kwĩna andũ aingĩ mũno ona nĩ itandaigeka atĩ nĩ itandaigaga kũndũ gũkũ na nĩ itandaigaga nĩ ũrĩa kwĩna andũ aingĩ na tondũ wa Ngai kũhũthĩra Rosemary agakorwo akĩonia arĩa angĩ kunawezekana kumbe Njoro kuna kitu cha maana kumbe Naikuru no kuonekane ũhonio wa ciana citũ iria cininagĩtwo nĩ njohi ndawa cia kũrebia mbakĩ koguo reke tũteithĩrĩrie Rosemary ndaiga ngiri magana merĩ we ũtananyita wega nĩ cirabatarania rũgendo rũrũ agĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha tũmũrũgamĩra ona ndigũciria icio twĩkĩrĩte ngari ya kũmũkua icio tũtiĩkĩrĩte tondũ thibitarĩ arathiĩ kũgera mwana ndakũrĩa tũrahe na magwĩtĩkagia thĩ kwega tũrahe Rosemary kana Lucy into bracket Lucy tũramũhe the best namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa ĩkoragwo hau kĩrĩa ũgũtũma ũnjĩre nĩ kĩa Lucy kĩu nĩ kĩa Lucy kĩrĩa ũgũtũma ũnjĩre kĩu nĩ gĩa thibitarĩ we ũkĩũka gũkenerera tondũ angĩ no makoretwo makĩnjũria Kĩnyanya Rosemary nĩ aheirwo mwana nĩ tondũ ũkorwo ũkĩmenya kana ũkĩrĩmũhe kĩmere ndihetwo mwana nĩ wathakara thank you no tarũ ngĩkũria Rosemary rĩ weriragĩria gatũ kahĩ nĩkĩ nyendaga rũgame na mũciĩ witũ tondũ mũciĩ wanyu gũtirĩ kahĩ ũgĩthiĩ na kũgũkĩra mwathani nĩ ũkwenda kahĩ koimire kũ ũyũ mwana ndĩmwendeire wĩtĩkio o mĩgendeire-inĩ yake ya mathĩna kũu nokuo Ngai agereire thĩna-inĩ ũcio na mwana ũyũ nĩwe ũtũmĩte thaa ici tũkorwo twĩ gũkũ arwo wega agatuĩka wa kũrũgamĩrĩra nginya mũciĩ wa Lucy na no age kũrũgamĩrĩra nginya mũciĩ ũcio arũgamĩrĩre waku to ningĩ rota ũguo ndote ũguo njigue wĩ kanjegeni nokuoka njũnjũke mũtũ ũgĩthiĩ ta kũu twendaga gũthiĩ gũcera tũgatwara cũcũ shopping twarĩa thiĩ gũkũ tũgacoka twĩna kabĩbĩ gagĩtangatanga ũguo nĩ kakagoro rĩrĩa tũratũ nĩ kaigĩre tũratũ tũgathaga agĩthiĩ gakaba koguo andũ a Ngai ũyũ nĩwe Rosemary mwana ũrĩa watuĩkĩte nĩ ora mwana ũrĩa wetereirwo athinĩkane mwana ũrĩa wetereirwo no tondũ Ngai nĩamenyaga nĩ kũrĩ na beautiful love rehabilitation yetereire Rosemary finally egũkũ na nĩ muona ũrĩa Ngai ekĩte na no agũthiĩ na mbere agĩkaga koguo ndikana mũraigua thauti ya Rosemary wega kana no ndĩraiguĩka tananĩra wega ũmũcokerie ngatho mũno aya mbeba mũgamaka nao nginya na mahoya tiene mendaga gũkuona tu
aria marugamaga nawe nginya na mahoya Arĩa othe marũgamaga nani na mahoya ona mĩona wa mbia ona kũnyũmĩrĩria nĩ ndĩraiga nĩ thengio na Ngai amũrathime na harĩa kĩndũ kiumaga gĩgacokaga kĩngĩ na kĩngĩ amen amen yeah. na nĩ meraga ndikamũruma rĩngĩ ndikamũruma rĩngĩ tondũ tandũ nĩ tonete no nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga atĩa ũcenjagia maũndũ koguo andũ a Ngai tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Rosemary tũtegũkua ngoro tondũ Ngai agĩtũrehera mũrigo ũyũ wa Rosemary nĩ oĩ na nĩ ndakagwo na Madam Virginia, God bless you so much. Let me say thank you. I say thank you. Why? Pesiria mundu gwĩtwo Rosemary ahũthĩrĩte ndingĩhota gũkũrĩha nĩ nyingĩ mũno tondũ ndamũigaga ta mũrwaru gũkũ andũ matigagwo ta arwaru gũkũ maigagwo ta ciana ciake marĩaga kĩrĩa arenda mũrona gĩtarũ nginya haha ũguo marĩ maica marĩa maikaraga Agnes nyamũ ĩno keranĩ isikani ati ĩthi manju sabetio le manera mera juice lu muy carago para agarrar la juice no que ana isu wo mai carago mero ni de tata gitari mero ni ya gũthambia thakame mero de ta doctor kenyaga no todo uso da muerte todo no arroa no Rosemary ni joka huyu ni joka wakati ni vile amechoka amebeba katoto nani kulida kuite mwana huyu damu kuite kiwa muno ni anogaga nenda kuite kasi ya ulimu tubia wakadaga kuira ha gigwa kode gwako ikenda ko damu ya ni ukoretwo ni unogete toru ri mwari ni wa kanana rudu ngikoma na nda wakoma na mwena matora twira mwena no nĩ thikũratara ũcoke wega makomagĩrĩria andũ hau kameraga ndũkanagĩe andũ ũrute nĩ kũrĩ Ngai tũmathĩna marĩa Rosemary agereire aingĩ mamwĩraga arĩrute no Ngai agĩtũhũthĩra ũmũthĩ nĩ mwana waku ũratũrehe gũkũ nĩ mwana waku tũmĩte ũheo kanyũmba kega haha tondũ gũkũ kwa Virginia mũndũ aheagwo nginya karumu gake special Rosemary kaga tarĩ kanyũmba ona ndetĩra kĩndũ YouTube nĩ onaga rĩu nĩ nyonaga kũrĩa wamisi gwĩkĩra YouTube na nĩ ndĩraria mũno gũgũkĩra tarangi ndũngĩaga kaũndũ ũngĩtwĩra ndĩmuonaga YouTube rĩrĩa njikarĩte ũguo tondũ nĩ handũ hahoreru handũ hatarĩ na inegene ũranegena gũkũ ndũ ũranegena mũno gũtinegena gũkũ rĩu mwamisi na TV muonaga gũkũ o rĩmwe nĩ TV yayo nĩkĩ wendete kwĩrora mũno indo nyingĩ kĩa mbere nyĩmbo mahunjio mahunjio kwĩrora Bible verse rĩu tuge nĩ wathiĩ nĩ wacemania handũ kwĩra gĩkĩũria direct mũndũ angĩhetũka harĩa bara ũguo wĩigue kanunga-rĩ no wĩrĩrie aca ona ndingĩrirĩria ona ingĩigua kanunga ndingĩrirĩria ona gũtũmĩra tondũ harĩa Ngai andutĩte nĩ hanene na ndingĩhota gwĩcokia ho no nginya nyonie Ngai nĩma harĩa andutĩte nani no nginya ndĩmũ appreciate na ndĩmũcokerie ngatho tondũ ingĩcoka handũ ta hau rĩu no gũkũ ingĩkua hatirĩ ũndũ ũngĩ wow niĩ nyendaga ngamũria direct nĩgetha agatũra ũma wa ngoro yake tondũ wĩra ũrĩa Ngai arutĩire uci nĩ njũĩ ndũngĩmwĩra ti ndawa tondũ ti ithuĩ ũyũ nĩ Ngai na ũgagĩkunda ngundo ciaci ũraga twaika ta brother na sister na ngorĩ brother nĩ brother yaku no Kĩnyanya nĩ kĩ brother kĩrĩa gĩkũrũ koguo nĩ ndĩrathĩkia 200,000 ikuoneka
by faith by fire when let kiu niguo nĩ cikoneka. turukura waikara thiku ithatu nikio tari kia mwana guo githu ndurasi tijiganu Kuishi mwana itiganaga. ngocia mwana ndronire aya kemere Resi tele sei kana mere guo irai ndo tane ti guo ayo kana jago taka dama Haraji. oh na gitanda ka mwana kaiga nate O kanini. o gakoti tondu gaka mwana uriri oh au mutiragitwerethera wega koguo hena gathabari na githe gutira andu makaga itanda githe gutira andu makoragwo na tukoti tuu mutikithathime na gakoti kau nyina nĩ ngũkarehe kana mũkĩrũmĩrĩra mbeca cia gakoti tũgũrĩre gatanda ka mwana yake kĩho tondũ agũkĩamba gũikara gũkũ na rĩrĩa kagĩa nyũmba yake nĩ ngamwĩra tondũ nĩ ndĩrona ũyũ akĩgĩa nyũmba yake na nĩ ngagũbanĩtĩra nyũmba ĩyo kĩrĩa itagagwĩkĩrĩra no kĩrĩa no smooth tũrakũhe Rosemary the best rĩu arĩkia gũikara gũkũ mwana atuĩka rĩu nĩagĩa hinya mahĩndĩ nĩ macokereria Ngai waku oke akũhe gwaku ũkaimaga ũgathiĩ ũkona kana gaku ũgacera nako gũkũ ũgoka ũkarora arĩa me gũkũ ũkamwamereria ũkamera ndarĩ hau mwĩhei hinya Ngai nĩ ekaga tukamakare mĩaka igana kana nĩ mĩeri igana no but utuke good sample kwa maigaga hakuwezekana Basi no Rosemary ikarĩte wega na nĩwe ũyũ ndamwĩraga ikara wega no mũthĩ ona wĩ smart sindio tuna mĩeri igana gũkũ rĩu mĩeri ĩtatũ matikĩ tũreta mĩeri ĩna na no ndĩhandĩcĩte no ndĩronaga thiĩ na mbere kũnjikĩrĩria thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na bathi mũgwĩgaĩra hau nĩ 0724588845 marĩtwa rutaga Steven Njau agĩe mwana rĩ tihera ũgĩcoka hiũkĩrwo njĩra kĩnyanya mĩri na 50 tondũ ndakũrire rĩhambũro ĩrĩhagwo ngiri 100 no madamu andĩhagĩra ngiri 50 na niĩ ngarĩha 50 na rĩrĩa njĩraga rĩu ciakwa ciĩho no ciaku itarĩ ho tondũ madamu ũcio wĩ thutha wa kamera nĩwe marutagĩra wĩra gũkũ na ndarĩ itherũ mũico wa mweri akoragwo amũtwarĩte teke akamwĩra arwaru aku rĩu nĩ mahonete nengera kĩrĩa ũranengera tũtingĩenda makamũtia mũcara meke atĩa age koguo ona tikĩ taruti arĩa megũkua wĩra ndiũĩ kana Agnes mnakuanga wangapi kama wangapi kwa huku rehab tuko 12 watu 12 ukienda hospitalini kliniki uko napo kuna wanane 12 plus 8 20 and 20 arĩa metreire Madam Virginia amarĩhe mũcara kũndũ gũkũ ngari nĩ inyuaga maguta kũndũ gũkũ andũ nĩ marĩaga kũndũ gũkũ thitima nĩ irĩhagwo kũndũ gũkũ maĩ nĩ marĩhagwo kũndũ gũkũ security nĩ marĩhagwo ndĩkanĩ manyita kũndũ gũkũ ndawa iria ihũthĩkaga Ngai arathime Madam Virginia tũmũra ũngĩigĩrwo mũrigo ũcio wothe ndigũciona hai mũndũ ũngĩhota kũruta mũrigo ũcio ndarĩ na mwĩto tondũ hii ni mwito kwa sababu kuna mwingine amekuja ameingia hapo labda atajalipa zote si ndio ajalipa zote na mnataka mshahara mnataka watoto wake wanataka kukula tarulo lako hili ajuiri no arabatara kiheo kiu no arabatara Virginia lekei na tarakuria gũkũ wona warehe mwana waku gũkũ kwa Virginia gũkũ kwa Beyond Love Rehabilitation gũkũ ndũkenja na ndũkaigua atĩ mwana waku wĩna stress tondũ gũkũ maikaraga ta ciana cia nyina ũmwe anake arĩa me gũkũ kwĩna airĩtu kwĩna atumia ta Bianca mena rĩo koguo na mwana waku ndũkanareke orĩre na kũu Agnes nĩ anjĩra ndĩmarehe yothe narĩ aritũ
mwana wakwa ngoni mwana wa muiretu ni athiro ria gwathire agikore nario tiga kumu frustrate tiga kumuteania murehe guku kwa build all love rehabilitation na hauta regret na mumeona Bianca bila ameenda vizuri. Bianca ndari nginya amindira matudi kana kutaruta agitera ati no honete haga ni ndari ndi wiki. See, there is God in heaven. When you make na Bianca? That. Ndo hana. Hana 20. Simona Bianca kona vile. Kana ka 20. Nakena na nira kulira gwitaga karukana rakare. Tuikana gaito tuo. Na nä atuä good sample na ndå ingä nä muonete å guo na akorwo nä Rosemary onawe å gerete drug-inä no å tigane nacio no rä gani tondå å ngä enda kå ria Rosemary hathara ya drugs nä nini nä kwä yagä ra bata gå tå mä rwo nä arå me wä må irä tu må irä tu na ĩgakũrehera mĩrimũ ya nda ya meciria no kaga bata ngina gwĩ community no kaga ngina kene kũrĩ andũ itũra andũ anyu magakũmena arata magagũte ũgatuĩka wa kwĩmena Herbo wainire gwĩ bũrũri wa Ngoma tondũ bũrũri ũcio ndwĩtaga wa Ngoma bũrũri ũcio ndwarĩ mwega no warĩ roho-inĩ wa kũgucagia wainire atĩ Maria etukire ni ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete kawari kanĩru kanyinani aina nani Maria etukire ni ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe naniĩ Nĩguo thĩna wa ira ndũkanangore rũciũ Nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ wow wainire ũguo ngĩrĩra na nĩ ma thĩna wa ira ndũkathĩnia Uci rĩngĩ ndũgathĩnia Rosemary Uci nĩte nĩ ũcokeheria Rose tũgatigia u no agũbatithĩtie tondũ no sosua gutete Uci wow sosoro kile gukwarana arahoteka ni Rosemary mutumia mwega mutumia ungikindiria nyumba ine no maitho mau maku nĩ macenjetie mũno mwatuĩka hambo ndio wao rutaga njogu rĩ kana arĩa kibikibi no ndure wa magegania nĩ atĩ o ũguo gĩa tũnyitithanĩrie ndũ arekaga ngome ona rĩu ndikomaga nĩ gũkũhoera ndikomaga nĩ gũkũhoera tondũ nĩtuĩkĩte good sample atĩ harĩa ikagio na wanjithie ũyũ mũraika na gũcigana icio ndagĩrĩkana ũhoro wa raika ĩno nĩ ndungata ya Ngai nene mũno na niĩ ndĩna ma twarĩkia wĩra ũyũ no mũkona tuthiĩte gwa cũcũ tũgacerera cũcũ na Uci agetĩkĩra gũtiga cũcũ na tũgacoka hatarĩ mbara hatarĩ gũtiga kũu tũkĩgucania hatarĩ guoya nĩ ndaimono nĩ njũru mũno ndaimono nĩ ciathire no ndaimono nĩ ciathire rĩu nĩ Jesũ ũreka atĩa nĩ Jesũ ũraria tĩra tũranyua ndawa cia kũrebia katwĩre kaũndũ tondũ tũtaraigua ũrĩa tũregwo thaa ici he tũirĩtu tũraha na tũcari tũrathiĩ kũ tũkĩmocaga harĩa kimbo marakuona kamere ingĩenda kũmera mũtikagerio na hanini kũingĩra maica-inĩ mau ma ndawa tondũ maica marĩa niĩ ndarĩ nĩ makwagĩrwo bata ũkeyagĩra kĩene no kona ona hatirĩ bata wa mũtũrĩre ũkanangwo nĩ andũ ũkaga bata wa kila kĩndũ ũkona rĩu nĩ ũkinyĩte mũico hatirĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra ningĩ mũmĩrĩria mũtikahũthĩra indo icio ti njega tondũ nĩ cia gũthũkia maica ma mũndũ na arata arĩa mwarĩ nao harĩa kimbo ũkũmera atĩ o ndĩmerire mahoere mũno o hau thiĩte na mbere na gũcenjia ndũgamĩre oho ndigacenjie
no ora hana ta ngeigeria dawa-ini ingimuhoya atige tondu dawa ti njega yale medagi kumerate ale medagi kumerate nada yo itugo ni joy ni kuria husia na hugurusi kia kura dana mufuata ni kuri kurito muno no ni kuri ngai to ni jona ku daga riria guthie ate ura gara moja te equipo no equipo kweli asa asa no adwana ikuru ha mun muragire na mukari ndwana ikuru moira ma mere me ukorona ikuru tatigera muduru wake ale ukuna ikuru lo kama hiki na siana isi anitoka kwa hiki zo niko kade MC na gari yao hiki gari zote kile na bahari ya gari yako hadi gai huko not ama fefeni asa uno kinyame wa bemenye ay Rosemary oria wana kaga oh my goodness no haki nyaguo ituraga handu wa hurire na ndagire digasio ya handu nora gari ka osigero lori ka handu tigete guo ginya cia mwana situraga hau siumagarire hau ni maroma ulingi mautia makija to kona gari cia ke matangari brato rako na ndege mwekera video ni mode mone hago mere Rosemary tigete ahora ahora na gwo ka wash not today ukagia gwaku kwena masini ya kuhora nguo kana kwa mwode kile ginya kaide tukahawira ukaga mai mawe no aya nafisa mwana umekutana na ndira Rosemary ule utaki hoteli kuikana nake 2 minutes ni avile isi ni akikurumete na shike mwetu hata wana gele kale ni baba no mudi wewe mtumia mwega wewe mtumia akaka kuko ila kando drugs is not enjoyable drugs ya kule viati tiraha nego tukitu kage mundu mutore kwe kole na mwana we hamu na wadi akaruke etikira kumulehe kwa Biodo Rehabilitation ila hajoro huko Nakuru County huko Nakuru County unajua kuna watu wasikiagi Kikuyu tuko na rehab nzuri sana hata serikali ikitabua hii rehabilitation hii Biodo oi italeta hata wale wako kwa serikali wameshindwa kujicontrol huko akikuja wanabadilisha. Unajua kuna watu wanakuanga university na wametumia hizo dawa amekuwa chizi usimtupe mlete hapa atalikapa huku tuna watumishi wa Mungu tuna counseling tuna tatole dada ndio makoraga huku todo ni moi kwena ma bishop ma pastor counselor na kwena life coach yeah no tutali horo ala nai ko yuno asusu life coach ni mundu ria wabagia mutorere waku kuma haria ukinyete gutwarithia na mbere nake counselor ni mundu ria wabagia kuma mari ogereire ina riu thafari yo ya guthii na mbere usoro witagwo life coach counselor ibira wa pastor mungu ukumireria mari ogereire na agakuonithia njira iyo uragera ni njega na agire kugera njira ino ya Ngai utigae na njira ya Satan okay kwa kugusia na wanyita ni wali yake ni kwa life coach na wajugire le mutani wa mutori kogo huko niko Biodo Rehabilitation Nakuru Center mahali wetago Joro Center. Ukiwa Joro Center hata uulize watu husi anakuaga wapi sai wanajua. Si ndio? Sio tunajua. Unaenda saluni wapi? Analitanga huko. Anakujanga hapa. Tokake huko. Thank you Mrs. Thank you Madam Virginia. Ndego wewe ndio ngoja kuvuka ni mpaka jalani saluni. Nasikia hata kangi hapa. Congratulations. God bless you so much. Luha tukenywa aka juice.
ndamwihoya muno mutigirire ngiri magana mere cioneka karitu gaka gaitu gatwarwo thibitari kagia mtoto wona kagia mwana hizo tukirea koguo continue subscribe and share na oire andu gutiri kundu kungi ciana irahonera na gutiri murimu tangihonwo kwanza wakonda nyuma address oya ni macho muno utageteithia oya ni mabandi we ni utageteithia teithia mwana ucio ni agateithika guku Beyond Love Rehabilitation Joro Center county ya Nakuru wako ready heko za mwanake ukoragwo guku witagwo amwitagwo mutua kana mutura mutuma kiguo mutuma kwa hiyo jina sitazao tena mutuma guo hiyo siwezi sahau mutuma anakuwa very strict anakuwa ni daktari mkubwa ama ni umoyo wake admin aya na Agnes daktari mkubwa anachekana naye sasa hivi mnachekana Nikadenda kumuona. Ndatugioka guku. Ogo he mundu wa guiwo ni Rosemary. Ni Agnes. Sasa hizi ni rafiki yako. Sana. Kwa sababu ni ile diamond ilikuwa ndani yako, ilikuwa inajua inakuja kufukusu. Haingependa Agnes. Sasa hizi ni rafiki yako mkubwa sana. Na Morini. Hata yeye ni rafiki. Koguo andå arä ona kuja itikire kurehe ciana cianyu guku Beyond Love Rehabilitation guku mwena wa Nakuru Joro na nijikara guku ni ngenagio ni Ngai muno ona ngetheka tikanda tondu guku tau ni ndaturwo ni igego na ucio kire guku ataguturwo ni agiturwo ni magego no muthi ndari igego la guturwo teko na gothera gutaka magego manjau wathambirio ku Kwa daktari yao. Na mnaoshaka watu wa nje ama ni watu wa rehabilitation? Wote. Watu wote wanakuru wakuja wa ng'olewe meno Na waosho. Mnashainivia. Kabisa pointing. Hoiteni. Na kana ngogera hau no tuikie no. Mama kwa Ngai maradura na niguthore kwa mukionaga live and direct. Niguthore kwa magomaya. To ni ndio ngule usi magoma kale mahona sikwamini. Alikuwa anasumbuka. Ulikuwa unaweka nini? Tobacco. Basi watu waliyosa uchafu mbaya sana. Tu wako ulikuwa kau. Hebu anita. Wow. Ever smiling. Ndio kaka ever smiling kaka. Simula ile kazi iko poa. Na huko Beyond Love. Ukileta mtoto wako huku hata hospitali ni yao, kliniki ni yao na hata gari tunazo. Sa kupeleka mtu tunakinya ambulance by the way tuna ambulance wakoka thitogo nega tugatira mundu na akahona na itu ndigakuwa mundu ahuruke ino ya Beyond Love itakuwa inabeba mtu na anapona in Jesus mighty name. Kliniki inaitwa aje? Tembelea hii naitwa sinaijua BL BL nikisema Beyond Love Clinic. Na tunakuhoera muno Madam Virginia etukia thibitari nene ruadwa ajoro rukoro thibitari na kana nene tutingiathi gutwara Rosemary agaciarire kungi agaciarira guku kwa Beyond Love Hospital maternity. Koguo nituratikia Ngai guthia ndagika wega tukenete muno Madam Virginia ni John Rajirorera Ngai kurathime muno na gwike wega wira uria rutite tutingiota gukuriha na ndugathikiririe mugambo tari wa Ngai thina mbere guthikiriria mugambo wa Ngai uria Ngai agukwira wike do it because the God said the King of Kings commanding you na Ngai nä command andu ha 200,000 nä ikuoneka na nguo hetu kuone ndoka na nguo na moja guitiganaga na ndoka na nguo koguo na nguo cia mwana itiganaga tondu taru ri athia gwithamba ri na ti ukamururaga ri uria ukaragira na uria kwandiko tondu tukwandika nginya mwire tu wa wira wa kururaga mwana wa Bianca nä akåbata tå mä buto tå nini twä ho twamä
tumefuta tweho gona gathugumira tu kahiga ti hago muno gatigathukie system kahiga ti hago muno kogo gakaraga kogo goitiganaga no godero ni Bianca todo guida si hori cia kuira mwana thibitari kogo kago kuguida wena cio wegedagia tukua tu tutingie thura guire mu gutwara gone gikunia kigano gukigima ya tumefuto kigima ya tu first kigima kia magoti no uria gaya gutithia eka no thaici ndera tugerie kungangana muno turatigetie 3 weeks na turenda 200,000 ateka haguge ni kuoneka na nijugaia gutuha tu heikomiria ku watu he bao yaku na watu no go gaya mundu mwa yukirwa jire kenyanya ngirisa magana mere ni ngurta Bianca ahero mwana kuria akahero na musikuja kuni surprise na mtoto hapa msiniambia akienda hospitali mniambia ni nani na ku lazima nikuje hiyo hospitali nikuone tuombe huko kabla uingie hapo nikuombe mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana nilimwagilia mafuta jana kogo tumeenda vizuri tunajua mtabarikiwa na wewe utabarikiwa na wewe ni mtumishi this is a king now when you hear me shout and release that kingdom hallelujah I come from kingdom na hata hii rehabilitation ni ya queen ametoka kingdom ya Mungu kwa sababu ukiona mtu anasaidia watu hivi anataka watu wakae wakiwa wameshangilia hivi huyu ni wa kutoka kingdom ya Mwenyezi Mungu usio mtu wa kawaida watu wengi hawawezi sikuweka ati usikie tu mtu ako na rihabu unakibia lazima uulize mwenye rihabu ni pesa nataka ama ako na mwito kwa sababu huu ni mwito na wewe utakuwa good sample wengi watapona kupitia hii kingdom kwa sababu huyu si mtu wa kawaida huyu ni queen from kingdom kwa gai mundu teithagia thini mundu wethe na ne kuga atia mundu guko ni wendo mutheri amatihura go no rakana gakana karire ngai wa matini na kabima na ukofana no gucoka thoka nge coko tu nena mata daka na gari dure ndio kuna watu wanakanga tu hivyo nataka ngwa chakula zimeiva na hajui kupika lakini wewe ni wa Mungu wa protected by blood of Jesus na hii itakuwa kubwa hapa Kenya yetu kwa sababu watu wengi watasaidikia hapa na tutakuwa na wengi na mrehe andũ anyu gũkũ itara itikaga gũkũ moke bio na mrehe ciana cianyu tukagĩa na gĩkundi kĩnene gĩa kuga Ngai witũ nĩ ahotaga rĩngĩ Ngai witũ nĩ ariũkagia rĩngĩ mũndũ watetwo mũndũ wathirikanĩtio ũndũ wa mwe kabica ka Rosemary nĩ nĩ kabica ka Ethoni ũndũ warutaga nguo ici ndangĩtonagia mũrandi ta that's nĩkũruta ndio ya kushita ciothe no mũndũ ndangĩruta let's go nitaigua nginya kurira uka nĩnjũririe mũno nĩtũcemanagia nawe gakĩga rĩu niĩ narĩngĩngire ndĩrona ũhana marigu ndakũririkana ngĩũka nake harĩa Girigiri akĩnjĩra nĩaraigua kũgucia no mũthĩ ndũngĩgucia tondũ nĩ kũrĩ Ngai niĩ nĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai kuna wakati nilikuwa mimi mahali ni kijana mmoja akaniambia tufute sigara nikafuta sigara once na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu hiyo kitu Mungu akaniweka kuchukia hata sasa hivi kisikia kivurutwa nasikia mate imejaa kwa mdomo nasikia kutapika I hate hata ukifurutia sigara mahali nipo naweza kukugonga vibaya sana kwa sababu inasikianga kutapika unachukia hiyo ndio iko kwa hii hawa watu wanachukia hizo drugs sasa hivi Rosemary ameniambia sasa hivi akakisikia harufu yake anasikia kutapika Mungu amemaliza appetite Mungu amemaliza kila mpango wa ibilisi alikuwa anataka uishe lakini wewe utaishi utakuwa wengi talk some kile githugu no wala githugu kugari githugu ali githugu ndaba ke muno Madam Virginia githugu ali githugu usia githugu ali githugu no ngithire is a lana person yani lana ni kwa Mungu na nĩ moigua gũkũ mwana wa Naikuru andũ a Njoro mwana gũthambio magego mũthiĩ haha center kunaitwaje hapa kliniki ya hapa BL iko hapa Njoro muoshwe meno health center iko hapo hata mkiuliza iko watu hapo muoshwe meno muwekwe poster
iko hapa posta. Mkuja hapa posta, muoshwe meno na tumagonjwa tugine tudogo dogo, msijide mgena na kutown jeni hapa Joro, mtatibiwa. Na nimewapromise tuko na gari, msijide mkiwa na shida. Tuko na gari, tunaweza wasaidia mkiwa na kuna madaktari very professional. Na kuna watu unajua kuna mtu yeye hata si daktari mkubwa sana, lakini akikuongelesha na akikuguza unapona. Akikuguza tu unapona. Mungu na mdirect mduge hii. Ina. Dawa ni dawa. Dawa plus the power of God. Inakuwa dawa. Ndio kajuisi wewe na mimi. Which is Corona hede wewe ni yake roka no kira. Ni kule ngai. Higiri huko. Watu wanajua nipenda hii safari. Lakini nikaonyesha huyu msichana nampenda. Na yeye anajua nampenda, sikujifanya. Kabisa. Na tutaendelea kumpenda. Sasa nataka mimi na mimi sana kuona katoto. Na katoto kanazaliwa hospitali, oh my goodness. Hospitali ya high class. Mahali wasugu wanasaliaga. Kwa hiyo tumenye mgamaki nyekate. Yes. Na tutakuja na tutawaonyesha, niliwaambia usi ni wetu, lazima muone kila kitu kinaendelea ili muwe na nguvu. Ati when Jesus says nobody can save me, I'm Pastor Steve. Praise God. Kogo tina ruli ugimera ati haya. Macho wala. Tadiko sidi tu university mena matena pagi. Tolo mara kusakuguzia mana matinga. Mara dia. Tolo matu para dia. Tumena fai vina mafagi niki. Ina afagi no thokia mundu meciria. Ugate fahamu. Ugeka maundu weird. Maundu matareleweka, maundu matangiko ni mundu wa kawaida. Tagubangi ti njega. Na ndu gwenda tukaje muthenya wa muthi. Andu amwe kagatubangi karaga miaka mugwanja mutwe. Ugimera ati. Kono mutwe ni mugunda. Ingimera makaje roho cio tondu korwo angikone nie ri thaici umete mutwe roho cio to nginya ikare miaka mugwanja bata ni gwitikia Ngai. Amen. Mwe gura mtumisha Mungu arare. Bata ni gwitikia Ngai ni ndenda rosi ali na dili biaje diete ko Isi jali muno ni horerete. Ni horerete ni kai muno. Unaona kage ukiti. Kata sana. Katiri dai akata gudaka. Ni muhutu kana muhutu. Ndote mo. Oh, galia zaidi. Vyo githikiriria ri uri gutari muthaki wa mubira wa ciarai kana uri gutari muhunjia. Muhunjia. Haya, wale muthaki wa mubira. Nuri gutakara gaga mukoko. Ukiko tega muthigari. Turukuru kujita musika. Ne kata mukoko. Ko ka muthigari. Akono. Ukora muthigari kana muhunjia. Kuni kwa kujita mukoko. Turukuru gatakara soke mukoko haho ngori. Ne kujita kere kanero. Kogo Gaya mura ni muno muthina mbere go subscribe na go share na ndi muro the more I share video no irakinyi na andu ingi muno na andu cimakoro magiteithika koguo build all love rehabilitation guku mwana wa Naikuru itura ritagwo Njoro ni kweretwo kiruta wira mwega muno koguo ikoro wina mwana wi hau na mwana ucio ni akoretwo ukiona tata ngiteithika guku build all love ni marateithika guku maikaraga wega mariaga wega na ni urona kwina tumeroni ha twarikia tukuria tumeroni ona ni nyama twarega tukurugirwo nyama haria iraruga gukununga guku mariaga wega na guku matihuragwo matirumagwo guku monagio wendo koguo Madam Virginia, God bless you so much. Gaya kurathi mundu to njojo rathikiriria na Ngai agwike wega kuria kira gothe wethire Ngai arokuhe tondu we you are a God sender
nawe hau ninapenda kusubscribe na kushare na tafadhali muthi na mbere gututumira mbeca cia usiona ciigana ni ngamone ciigana tondu mukamuna ari liftaria heyo mwana tuhuthirie Virginia murigo na Ngai witu ne guturathima twarikia hande kunengera usi tukuo twake ta mwana takane tuzere tukatugukenia kama futo kake kaigana uguo na tukurana ugando ciothe mathiite na mbere kunyitagirira manathi andå arä a manyitĩrĩire no teithio wothe mahoya nguo kũnyitĩrĩra mĩena-inĩ yothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na muongerere nyingĩ rĩu ndwaragia mũno aca ndĩaragia mũno rero gũtũũria ũguo tondũ waria mũno nĩ gũthũkia bado ũkaria mũno gwĩtara andũ kĩmera Ngai nĩ ahotaga tiguo koguo God bless you so much na wakĩigua we no thĩna wa magego cera haha poster orie thibitarĩ ĩtagwo BAL clinic hau madaktari wako hapo watakutengeneza meno na nini ngoja hida njuke mathondeke tondũ maya makwa ndigua menega mandu atahiti koguo Ngai amũrathime namba ya thimũ no 724 518 845 marĩtwa Steve Njau. God bless you. God bless you. May God bless you. Cheers. Tika na ngogo tasira sia jino mundu waki olage. Gradia ni agora. Titi mo na kaya kaga, na mo na kaya kaga. Ni de mo kenu. God bless you so much. Ya mo na. Na Madam Virginia, God bless you and protect you. Thank you.